Kamo ige tugacokereria ikerekarere ari iria guthurima ugima wa mwiri kumurika ugima wa mwiri na makiria twena rigitari Dr. Chris Wambui kuma kwa Health Link haha niguo tukoro tukirunga ciegemaine na ugima witu wa mwiri na makiria tukimurika murimu wa arthritis wena kiuria o giothe gikonainie na murimu uyu ni 20014 ni SMS number Kameme FM official hari Facebook TikTok ni Kameme FM official hari X ni Kameme FM official na nino ujathe nenda-ini ici ciothe mzima tugicanjamuka. Yes, onani wana waigira kuria thini wa Facebook, waigire TikTok, waigire YouTube, ukujatha o Chef Gathemba. Chef Gathemba nirio ritwa rira rimionesio. Na tulio hau mzima na wagaithio muno ni mwagi wa Paris. Urenda kwaria na kiria thauti ingi uithete ndio koragwo ru yake ndio raigwa I'm not very serious no wagaithio muno ni mwagi wa Paris na njira ne ragwitira madumo nene muno ire gakorwo Wednesday tariki 10 Wednesday tariki 10 itheti umuthi yes tonight kuna ndumo nene muno ya Samido Korea Paris Lounge and Grill na no amenya turathie Paris Olympics ritwa Paris riu ugitware kugwa na gifaraja ni Paris ogo tugaru Samido gifaraja ukanyitirira Paris ogo Samido laina Korea laina Korea umuthi ti ati ukorore ero isabo Paris uga guteithia atia we Samido laina Korea umuthi ndio leo igoga je m'appelle mademoiselle mzima chautukeli garawe je suis journaliste One Kelingala ngoge konaini na gifaraja rugo no uge je suis Chef Gathemba je suis Monso je suis journaliste Kameme wankugate dukire muruti wa wira guku gwa Kameme na we mumemerekia shabi sababu swere señorita Aiwa ugapasweri tucokererie na ndagitari wito thegio Kameme FM official ni ndu andu aria othe maratwirorera haria na guothe bururi-ini mamilioni ma andu othe aria muratuthikireria thegio na we silent listener umuthi uria kiuria ndagitari ndona andu makiuria horo wa nda muno no ni tugucokerire ikereka ringi turi anda ndura ndeto yo tuthie horo wa murimu wa arthritis ngoretwo ngeigua ni murimu wa heho ni murimu wa marungo tuthirerie thegio muno mzima ria tugucira ka ria tuguko tukiaria uhoro wa arthritis andu ingi mostly moy arthritis ni murimu wa heho na gikuyu murimu wa arthritis agimoy ni murimu nyita o marungo peke yake no muthi tukwenda tuma understand tumeke matauko ati murimu wa arthritis no nyite ngoro yaku murimu wa arthritis no nyite ritho na murimu wa arthritis no nyite ginya mahuri na no nyite ngothi kuoti wa joint peke yake so mostly murimu urio ko prone past joint wetagwo rheumatoid arthritis ate murimu uria affectaga pati nyingi cia mwiri na niguo murimu uria ukoragwo twitaga autoimmune ka niguo murimu uria ukoragwo ate we ni undu wa gukona immunity iguru muno ka immunity is strong we no nyitwo ni arthritis na mostly no nyitwo ni murimu uyu wa marungo kana wa mostly tuitenage kuria maita wa heho no ni murimu ucungagiririo wehagiriria hindi ya heho no ndurehagwo ni heho murimu no wa rheumatoid arthritis ukanaga muno na thina twitaga autoimmune uguo ni kuga ati wewe na jeshi nyingi kana white blood cells nyingi nikio uragia murimu uyu wa rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis tuga ni autoimmune uguo gakora andu aria mako mostly mehetikaine ya konyitwo ni rheumatoid arthritis na kwihirira makiria ni andu a blood group B nikio tugire mostly ni kuri andu aria twitaga vulnerables kuringana blood group ciao uguo gakora nayo uria tugire andu a blood group O ni mako mehetikaine muno ya konyitwo mathina manda na andu blood group B mehatikaine nene muno kunyitwo ni mathina ma arthritis uguo arthritis ni murimu uria nyita marungo onyita muscles no nyita nerves uguo ni wega riria andu mundu agukwa understand mundu ne athiaga agiturwo ni ikere ciake mostly no akona thina wa muscle pull mostly mathina macio ni mokanaga na relationship ya gukorwo na
straining muscles ka joint ciaku uguo gakora uhatikaini uguo ni kuga atia andu aria aingi makoragwo makiruta wira muritu wa gukua indo nditu mako hatikaini nene in one or the other ya kugia rheumatoid arthritis, thina wa spondylitis na thina wa osteoarthritis. Ici ni joint iria cietagwo compressing joint, uguo ni kuhinyora hinya joint icio uguo gatuma kindu gitagwo cartilage ikwekirika na hau uguo gako develop thina wa arthritis. Cartilage no tumete ngirithi ya asa ni kinyama kiria giko kihana tare muguco kitairi nayo synovial membrane yo tungimita ngirithi. Ya uguo ni wega andu magakomba gitauko atiriri arthritis ici ri no ciuka na mirire tondu ri wa niho ni tuciuga he ya murimu ya gukorwo we jeshi ciaku cia mwiri sina ugitiri makiria ukauga autoimmune disease ya compressing joint uguo ukauga atiriri either ni rwakona accident ni rwakora ukikuwa indo nditu ni rwakora obesity wina weight nene mwiri-ini waku ugakorwo wi hatikaini ya kugia naguo murimu twita osteoarthritis kana thina twita spondylitis kana thina twita sciatic nerve kana thina twita rheumatoid arthritis umete hauri ni kuri thina mirimu wa arthritis ira yukanaga na diet kana kiria turaria riu aha niho andu magukiuga hau so mostly ni koragwo na thina twita gout arthritis andu ingi matu gout iko part of the arthritis mostly gout arthritis ikoragwo more associated with uric acid. Uric acid ni toxin iria ni toxin ni giko kiria turiaga in form of the purine kana purine form yathi higo-ini ku excrete kana kurutwo kana guthambio ikauma na crystals ya uric acid. Uric acid yo ri ingiko inyingi mwiri-ini ri no thie kambia kwihagira joint-ini cia mundu uguo tokorwo tugitauko atiriri no wi hatikaini ya gukorwo akinyitwo ni arthritis na yukaga niki na igirehwo niki. The reason ndogo ni tondu ariri sometimes ni tuthia direct on the treatment ka guthondeka tugako tugiko na assumption ya atiriri then ucio urehagwo niki niguo andu aingi aitu makorwo makigitira riu ri tukinyetie hau ri he handu tugaheho ni reha arthritis atiri handu ndai arthritis ihagiriria hindi iria kwina heho ungikorwo we wina murimu kana wina uric acid uguo ni ukuigwa atiriri riria kwagia heho ri uric acid ni ikoragwo na kindu gitagwo solidifications ni twikaga crystals ka tumahiga rire twetuka tumahigari joint yaku ria thakame eguceraga ri igakorwo ni ra slow deposit cia crystals icio cigathi joint-ini uguo cikambia kuiguithia joint tari heho iraigua na tari kugandera ganda na ni ukuigua mundu akwira atiriri ingigira joint iyo kaindu kihiu ri ni kaga atia ni horeraga kiria uko gika ri no gwitikiria joint icio cia kinya hau sika liquidify ka cigatuika ma liquid fluid cikambia kuhatuka kahora citakuhihinya muscles yaku kana citakuhinya cartilage kana citakuhinya ihindi riaku uguo nikio ugukora andu aingi aria ona matari na thina wa arthritis kwagia heho ni magiaga thina wa kurio ni mutwe na makagia thina wa kuigwa makicino ni mathugumo na guturwo ni joint uguo nikiuga atia wina uric acid challenge ya mathina maya ma arthritis na nikio tugire high chances matikoragwo makidentify kana matikoragwo makioneka labu-ini kana ithimini riria cia are stages kana riria mundu ambia niki tondu riria wathie ri ta rheumatoid factor ri iroraga tissue cells ya ihindi thakame-ini yaku ihindi riri ri ritirikite uguo ri igutaniki negative uguo ndigukorwo reactive no ni kuga atiriri already synovial membrane yaku ni ambitie kurika nikio maguru maku mareka atia marakeka uri ona mathina maria onokorwo ithimi cionania hatiri na nikio tugaga atiriri as health link ni undu wa study iria twikite na research ri iria mostly on our online na website ni citu ri tugaga let people chase the illness before it get hunt them atendeke tuhite mirimu riri erabia kamwiria etuhihireire tondu riria ukuhirwo kana riria ihindi rikuoneka tissue-ini ciaku ri already ni ririkite uguo ihindi ririkite na ihindi ritaririkite ri ni rikuringihona na ihenya
nĩ rĩrĩ rĩtarĩkĩte. Ũguo nĩguo the best time ya gũtreat arthritis nĩ rĩrĩa wambia kũigua mahĩndĩ maku nĩ mambia gũkeka thiũcokie synovial membrane. But the funny thing nĩ atĩ kwĩ arthritis mostly na nĩkĩo ndenda gũkwenda raini haha ũgũkora andũ a blood group B no manyitwo na arthritis na within short time within short time of a period of 1 year nĩ amarehera nginya deformities kana woje. Na he mũndũ ũngĩ wa the blood groups either AB, B are not AB, A and O agũkorwo na thĩna ũcio na wĩigue nĩ anina mwaka wa mbere o dalili cigĩthiaga na mbere wa kerĩ aragũthwo nĩ arthritis ya kwĩ wa mĩaka 4 kana 5 kana 10. Ũguo haha nĩ concern andũ aingĩ makorwo nayo ni ndagĩtarĩ gĩtũrĩte na thĩna ũyũ. Ũguo tũkauga atĩ is prone to more of those people are in blood group B. Na nĩ tũgire the reason simply nĩ tondũ makorwo na white blood cells nyingĩ mũno. Thirdly nĩ andũ arĩa merekagĩrĩria heho. Ũguo rĩrĩa synovial membrane area yambia kũrĩo nĩ crystals iria cia uric acid rĩ joint iyo ĩgakorwo nĩ yeherera makĩria tondũ immunity yao igũrũ. Ũguo nĩkĩo tugaga atĩrĩ blood group B nĩo makorwo me andũ arĩa mekorwo na immunity igũrũ mũno na nĩo andũ arĩa makorwo me strongest. Mũndũ wa blood group B mũngĩthi na body mass ya height ya na volume ya mwĩrĩ mũthimũ no mũkorwo mũtiganĩte na average ya kilo 3 hinya amakorwo mena kilo nyingĩ mũgũkĩra. Ũguo nginya body index ya ĩkorwo ĩndĩtũ mũno. Ũguo na mahĩndĩ ma makorwo me maritũ na mwĩrĩ ũkorwo ũrĩ mũritũ. So is a concern. Ũguo tũgakorwo tukiuga atĩrĩrĩ let also watch on our weight and we ensure that we work on to that. Ũguo mauma maũndũ marĩa mangĩrehe mathĩna ma arthritis nĩguo tume hau tũcoke tũthiĩ tũcire ũhoro ma types of arthritis na ũrĩa dalili cia arthritis. Tũtanathi hau ndagĩtarĩ no nyende tũcoke harĩa gout arthritis. Nĩ gout ĩno tũiguaga athuri arĩa manyuaga njohi nyingĩ nyama choma nĩ weyo kana? Yes nĩ weyo. Haya ũndũ ũngĩ ndaiguĩte ũkĩgweta ũhoro wa purine ũhoro wa uric acid hĩndĩ ya njohi. Koguo nĩcio itari-inĩ rĩrĩ maũndũ maya mothe no maraumana na mĩnyuĩre kana? No maraumana na mĩnyuĩre. Mostly ũngĩrora mathĩna ma nda tũgire nda yaku ĩroruhaga rĩrĩa mucous membrane yauma. Nĩgana wanyita kĩmira gĩaku kĩa nda kĩauma rĩrĩa ũkũroruha nda thĩna twĩta gastritis. Na rĩrĩa ĩroruhĩte ũguo makĩria rĩ no ĩngĩkũrehera thĩna wa kĩ wa ulcers kũgĩa tũronda twa nda. Nayo ĩno ĩngĩ rĩ marũngo maku mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrĩana kana joints ciaku mahĩndĩ maku makĩrĩana rĩrĩa we wathira synovial membrane kĩu nĩ ngirithi no ta kĩmira. Ũguo no wende ku understand importance ya kĩmira mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Nĩ tũnyithagia flexibility na protection ya indo ta uric acid. Ũguo nĩ kuga atĩa rĩrĩa kĩmira gĩaku kĩrathi na mbere rĩ dalili cia ũgwati nĩcio ciambagia no ti ũgwati wambagia. Nanyita. Ũguo dalili iria ciambia rĩ ũgakorwo nĩ wagĩa thĩna tũgwĩta rheumatoid arthritis na ũngĩkorwo ũkoretwo ũkĩnyua njohi makĩria rĩ wambagia ku affect crystals iria cigathiĩ kĩndũ gĩtagwo farthest deposit kũringana na gravity. Uric acid kĩrĩa ĩkaga rĩ yakwagĩa heho rĩ ĩtuĩkaga solidified kana ĩgatuĩka tũmahiga kana tũtuĩte cumbĩ. Yatuĩka cumbĩ rĩ thakame ĩgĩcera rĩ ĩgĩtani joint-inĩ cia ciara rĩ hau nĩho ĩthiaga ka deposit. Na nĩkĩo wĩiguaga andũ arĩa aingĩ makorwo na uric acid arĩa magũconvertwo ĩtuĩke gout aingĩ ao mambagia na complain ya kĩara kĩa mbere kũigua ta manyitwo ta kĩambia kũnyitwo nĩ gĩbũng'a kana muscle pull magacoka makaigua nĩ kĩambia kũhiũha kuma hau makagĩa na pain kĩndũ twĩtaga sudden pain. Ũguo nĩ ruo o rĩmwe. Ũguo na mũndũ ũcio no akorwo agũtwarithagia ngari wĩigue nĩ akwĩra aige ngari parking na kuma hau wone nginya ndarahota gũtembea ũmũrie atĩrĩrĩ kaĩ tũgũtwarithagio nĩ kĩonje. But it's attack sudden. Nayo nĩyo ĩkorwo dangerous tondũ still nĩ raisaga pressure ya andũ.
ugakora mundu ndae na thina wa hypertension no ni agia thina wa pressure no gout arthritis ni arehe na the gout arthritis ni arehe challenges gout arthritis ni warning tigani andu ingi menda kumairiria mundu ena riu twariria riu niguo tusummarize niguo tutigakoro ri tucire horo wa gout arthritis mundu ni ambagia na dalili cia riri needle pain kutheca theco na guku makinya ukaigua makinya mau ri ta maratheca theca wathie thibitari ri ugathimwo uric acid ikoneka on the ledge no ena upper side ugathi na mbere na kuria ki ugathi na mbere na kunywa mucuba ugathi thigara ni cire toxins ta isolate ĩrĩa yauma higo-inĩ yathie kiria yathie higo yauma inini yathie higo-inĩ forma scarrings ikarehe kidney stone yabagia gwicokanĩra atiriri ndagitari thigara tugaga maundu maya makomagira mahuri-inĩ ithiaga yauma iskalaga iniriaku na isolate toxins ta isolates oh my riu turari uhoro wa thigara the smoke ni jua waguzia mahuri wa ruta shisha aya cirethio-ini cirethini ciauma hau ri cirethie higo-ini acirethi ngoro-ini ciauma ngoro-ini cithie ini cithi higo-ini ciauma higo-ini ri ciambagia kwĩjikopa ciambagia gwĩcokanĩrĩria ciacokanĩrĩria ri cigeka atia cigaform kindu gitagwo kidney stone na nikio koraga mundu uria wi hatikaini mostly na nikio handirera ni wega gukorwo ki understand blood group yaku tondu riu koraga ando blood group B agikoni anyuaga thigara ni agucagia thigara ni anyuaga njohi na ni endete nyama choma muno ndahatũkanagwo ni mathina ma arthritis na nikio koraga mundu agikwira na scenario ati baba witu aturite anyua thigara urakijia ati ni reha mathina mayo miaka mingi let people understand about the blood groups niguo andu makoma ki understand it no uyu ko hatikaini na no utakoragwo despite how important it is gukorwo gikucia thigara guteithagia na ki na nikio kiugaga steam kidogo rucio rwaku ta imagine uria thigara iko na mathara ithukagia nginya mandaco aya thigara ne thukagia mandaco yes you see what happens you see mean? Isolate giko kiria ri gitikuma thakame yaku irituhe yari tuhari itwa ithia higo-ini higo ciaku ri cikagia kidney stone uguo ona haria guthambagia kanini ndirathambia ukaigua mundu ucio tura ngorotaga na ni ndaugire kungorota ni dalili ya mwiri waku ina giko uguo ndiukani ngorota ni aga gwito turi andu akungorota aca kungorota alone oh my is a toxin it's not natural yes mwiri waku urageria na nikio koraga atiriri andu aria ingi mangorotaga ri automatically makoya ni manoga na ihenya muno dalili ya keri ni kunoga dalili ya gatatu ni guturwo ni mugongo na dalili ya kana ni kwaga toro na dalili ya gatano ni ki kuigua wena kindu gita brain fog na gute memory uguo twenda kuga atia maundu maya ni wega andu magakorwo magitauku at early stage nuguo tuhote kumahita tondu tari imagine ati wina thina wa uric acid na ni abatira ugwika atia anyita no umenye tu haria gabere ni kindu treatable ni kindu kingithondekwo taru ukoraga uric deformities nyingi ri the murimu simple ta gout ri urehaga wonje no uti mundu ukoragwo na gout ata you see a sudden pain uguo ndoigyo na gutoma twaragwo thibitari mathi makere mundu ni urata kone uric acid etagwo kwatako niki tondu riera riria cenjia o rimwe no iri kuiguithia no iri ni kugithia no iri kugithia bu tondu eko-solidify o rimwe uguo nikio kuigwa kwira ngai ni kwaura we ni ndagua kiruo kiria na ndagitari tukwamba tuikiria hanini tugicokereria ri ni gutwira kana gout arthritis ino ni nyitaga atumia twiriga kwaria uhoro wa kihara haha na chef Gathemba akinjira atumia matire kihara andu aingi maugaga gout ni athuri ni ugututariria nigetha tukorwo tukiandandura uhoro wa dalili riu cia mithemba eno ingi ya arthritis guku ni gwa kameme kayu ka muingi tabarira ni ya gucanjamuka twina Dr.
Chris Wamboi wa Health Link umuthe tukimurika murimo wa marungo wa arthritis. Ndramenya riu ni wataukirwo muthikiriria ti murimo wa heho ringi na gikorwo wina kiuria orogiothe thie na mbere kwaraniria na ithwe 20014 niyo SMS number. Hare Kameme FM official ni Facebook, TikTok Kameme FM official, hare X ni Kameme FM official. Na hide ni rere ndirenda gukumenyithia ati Star Times marakumenyithia mweri uyu wa gathano ariguo wa mugwanja. Tigirira family yaku ni yake na ona wene wake na changamka na Star Times. Reke ciana ciaku mbere ikenere kwirorera cartoons thini wa Kidi Channels. Kwina channels cirarehe tafarira ta Jam Jam, Tsunami na Cartoon. Hena mafans ya mithako ngaragano cia Euro igithiaga na mbere taru semifinal ya Ngeretha na Netherlands. Utukwa umuthe ni ukuhota kumeyonera imwe kwa imwe na muthako wa ikafu weho guoka ni muthako wa wrestling thini wa channels ta Sports Arena, Sports Focus na ESPN. Arinywe mwendete dramas na telenovelas wina mweke wa kwiyonera kuhetokera novela Star Life Z1 na thini wa Rainbow TV, Movie Plus, Bliss TV na Z Cinema ni gukorwo gikenera kwirorera movies, documentaries, wokane muthiki na ginyagia maundu ma meikarire. Changamka na Star Times ro muthenya. Ndenda gukumenyithia kwina packages ni cio bouquet iria ungienda gucagura wikare we connected no ugure Star Times DTT decoder ni ciringi tu 1,699 ni 1699 bob. Ushoke heo 1 month free subscription thini wa package iria ugucagura ya classic bouquet. Kana no ugure DT decoder ya 3,499 ni 3499 bob. Ushoke heo 1 month free subscription hote kwirorera free mweri umwe thini wa super bouquet. Na baya Star Times muthikiriria murata eneo ya customer care ni 0730 710077 neo 0730 710077. Nigehena mutugata maimo kwa imwe ni mo self service uramemida star 858 hash ororegene star 858 hash. Changamka na Star Times, enjoy digital life. Freshly nekuhekika tukarigwo ni ithaa, ndugatigwo ni ndege kana hihi biashara ya hidhahi urenda kuhingia kitengela. Patterns turakuhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ugatwika a very skillful driver. Weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakwina Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, weteithie Juja, Makongeni. Thibone 0705 050504. Tusherere our Facebook page, Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakuja. Mama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makaruga miriro wega na magakena. JKA imesiji na tumesija. Jumatatu ginyagatan kuegagara shamania na board che Gandhaya Dance. Karibu sana tuegagara na section Goni Wadhoita. Leure thini wa kuegagara ni umuthenya Jumatatu ginyagatan kuegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru, andongoragia mai-ini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa, akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo, ndire ugwati ngitigira, ni gukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira. Jehova niwe muriithi wakwa, tarugambirwo thimu yaku hihinya star 860 star 380 hash. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge Kameme
tugacokereria guku gwa kameme kayo ka muingi ngatho ni undu wa gutucagura twina ndagitari Chris Wambui kuma kwa HealthLink tukirunga uhoro wa ugima wa mwiri murimu wa marungo wa arthritis tugaga gwoka ni ugima wa mwiri ni gatituka ngoro gatauna gwo jita mzima twina mundu gwetwo Chef Gathemba ndagitari. Yes. Gout ni nyitaga tumia. Yeah, gout tugire atiriri. It's developed from uric acid. Uric acid yuma purine. Purine ni toxin. Ekorago kuri andu actually di kana hali. Let me clarify. Seafood need iria ciumaga ocean. Yes. Kana fresh lake. Mai iria ria cumbe. Ocean iria na iria ocean ni iria ni ta Indian Ocean. Indian Ocean ni kuri iria Lake Naivasha. Halo iria Gishua ta Indian Ocean. Okay. Ocean. Indo ciothe ciumaga ocean is gone up a lot of purine. Indo ciothe ciumaga dam. Demu is gone up purine. Animal product ready meat ni kona a lot of purine, mostly higo na ini. Thirdly, ugikorwo ni wendu utharukagia nyama no kanywa thufu wa mbere utikaga more of the purine kuma nyama-ini. Tutikiuga kauga thufu niko gakoragwo riu geka matubio ndagitari nawe. Yes. Now let me tell you. Andu aria makona uric acid ni moi magutha kau mabagia gwithwo automatically. What do you mean? So they have deposited a lot of purine system in ya yamu. Ona gukiri andu maugaga ndugathambie nyama we ni ugute kiria njorojoro ni ugute purine ni ugute purine na which purine will be converted to uric acid. Ugutenda kuga atia ugikorwo wi hau mutumia ni nywa njohi muno ugikorwo hau mutumia ni uri achoma muno ugikorwo hau ni uri athamaki cia kure ocean. That's why ukoraga mathina ma arthritis murimu wa arthritis mostly wa gout is not gender based. Okay. Is on feeding. Nike tugire ati he mirimu ya wekere uriyaga ingigicungiriria. So one, it's a sudden pain. Ukaigua rwara rwaku wina ruo ni rwatwika rwa ready na ni urarehe kindu gitagwo deformity. Ukona joint ciaku ri ciambi kuigua tari kuganda rimwe no igua maguru ta marahiuha na wathi ukaigua mathugumo maku ni magucina no athi thibitari ukero ndwina thina wothe. So it starts from that. Secondary uric acid giko enyingi yambagia kureithia mundu mutwe. Ungikaigua ni uranogerera ni urario ni mutwe na joint ciaku ni ciambia kuigua tari gutura tari kindu kirahata joint-ini ukaigua rimwe ta urenda gucikurutithia wacoka ukaigua ni ciahatuka, yani stiffness iho tari kuroku ciraroko. High chances wina thina wa uric acid iria ngikurehera thina wa gout iria riu niyo ikoretwo ikihiria andu aingi na karehe andu aingi makona deformities. Uguo ni wega ugikorwo wi hau understand no kona utakuwa ati uric acid ni reha thina wa gout. Uguo ri ugikorwo we ni ukoretwo ukihuthira kindu kina purine we hatikaini ya kugia uric acid no gikorwo ni wina thina wa uric acid we hatikaini ya kugia gout. Ndagitari ngiuga nguria nyama choma nywe kamnyweso kidogo njoke nguru ndi mundu wa tizi muno na kunywa mai maingi. Tuge atiriri excretions organs ya kutahigori ni ku overwhelm ci overwhelmago. Uguo ni kuga kurutithia wira muingi uguo no cirithia cihatukite kahora. Uguo kire tungiuga ati you'll prolong utakwata ko ni uric acid but later on it will. Uguo ni kuga ni uguikara ihinda raya utakugiika ni uric acid but eventually kana finally no kagia mathina macio. Uguo undu uria wabatania atiriri angikorwo no ne guguikia ruwiri kautangitiga. That ni wega andu magakoma ki outauko atiriri thina wa uric acid ni urehaga mathina maingi tondu no urehaga thina wa pressure ni urehaga thina wa higo na nikio twiraga mundu ungikaigua higo ciaku ni ciambia gutura na pressure yaku ni yambata na wathi wanywa dawa pressure ndiragwa na ni urario ni mutwe ta thi utengere wikwo ICU uthi uthimirwo higo ciaku
tondu no ukorwo wina thina wa uric acid kana no ukorwo wina thina wa kidney stone kana no ukorwo ukidevelop thina wa kidney failure na turoga maundu ma niki so it is very unfair ati ado ni maiginoga ndariri ici ciothe ugakora mundu agithii gwikwo dialysis tene tu ukauga ni ureirwo ni mutwe pressure ni yabatire and you are still waiting ukanywa tu painkillers magoro ni mambiri kuimba you are still waiting kana ukambia kunyua dawa cia nyina kana itha wang'ania ingiahetwo na blood group aibete magoro exactly aibete magoro akiheo dawa cia kindu fulani so let people understand this illness na ruta imagine atiriri uric acid ni toxin uguo we kurwara gout no gukorwo wina toxin ki mwiri-ini waku na mani maundu mako website initu niki niguo tumaga komaketa uko atiriri na head dare na session ya riri 70% ya mirimu ira twinayo is out of toxin Kenya 70 tagotera murimu oi murimu o wothe ni tuge pressure twagweta uhoro wa pressure is more of a toxin shukari diabetes is more obesity is high cholesterol is toxin pneumonia ni kwerekereria heho na mostly pneumonia to clarify ni nyitaga muno andu a blood group B mari ngima ti ciana andu a blood group B mako hateka ina kunyitwo ni pneumonia tondu mwiri wao ni kona white blood cells nyingi ugo matigaga warm ugo makerekereria heho ekamagutha ugo no kuigwa mundu agikwa ni ndi pneumonia no ndiguaga heho high chances ungithio thime mundu ucio kwa blood group B ugo ni mostly ni kuga ni werekereria heho aitiguo haya murimu ungi tonsillitis ni kuga atiri mostly is more of reaction ya mwiri waku ukigeria ku fight back infection kugu hari na toxins infection ni giko haya chef murimu ungi tumenya kana urio toxin ni niguo ndagitari arenda kumenya mithemba ya murimu ungi uwi jokeria murimu ungi wanaigua ni mauga arthritis kamurimu wanarwara nie ona syphilis no murimu syphilis is a bacterial infection. Is it a disease? Is an infection. And the infection is a disease. A bacteria infection. So more of is a toxin. Kodonegeko kya bacteria. Waparoria allergies. Allergy. Good question. Allergy is a reaction of excess toxin in your system. Wow. Like for instance, you can eat a lot of protein and you become allergic to protein. It's because your body is overwhelmed with a lot of protein and too much of something is poisonous. So anytime you have a protein, oigua akwira ati ni jabaga gekira pause gacoka gacokerera na gakwastinagia muno. But is an excess toxin. Ugo ni gikoko. And that's why tugaga atiri respiratory modo before modo agete asthma agiaga allergy. Allergy yoli ega compromise the immunity. Kana excretion organ ya mahuri. Ugo siga kosi affected. Ugo yoli kindu kia mbere before gete pneumonia. Not pneumonia. Asthma. Aborore history yako agire na allergy. Ukiaga go take caution uria mwiri urakwira. This something is too much. Otori urugaga murimu wanda. Murimu ucio gathi ukurite ugituakaga kindu kingi. Na rekede mele. With the link blood detox you can solve issue of allergy. Tondu togire taru kuri andu makona skin acne. Skin acne gothi na andu ingi ugakora magikwira mostly mathiete clinics nyingi cia ngothi ugakora most of them that issue they clear it create toxin giko-ini giaku ugutenda kuga ati taruona thina twita erectile dysfunction madasho erectile dysfunction ni madasho kiga kwa kwihanda wega is more of a toxin ugu ni gukora mundu agikwira kingi handa gitikire maundu makwa ni makome mega na ni ukanagia taru toxin ri ni ciri dariri kunogerera. So what we are trying to say is that despite agikoro murimu ucio wina goti toxin
he undu urehetwo ni toxin, like for instance obesity no irehe arthritis, osteoarthritis uritu mukiriku no osteoarthritis ri direhetwo ni toxin no uritu uyu ri urehetwo ni ki obesity ni toxin kugo na mai yaku wena masi nyingi gukira ore mwiri wakwa wagirwo gukua. Yes, kugo ndagitari ona mirimu ta cancer ire hau toxin ni kana cancer is multiplication of dead tissue cells mwiri wako kigeria kuhil na urageria kuhil kuma ki iria cikuite citwika ki toxin na nikio koraga atiriri cancer taru cancer ya colon cancer, cancer ya stomach cancer, most of them throat cancer ciumanagia na mundu gukone aria kona ulcers ulcers icio mwiri wako ukageria ku recreate healing kindu gita acknowledging the tissue cells githiko igakora hena abnormality ya growth ugo mundu akagia cancer. Very good. Ntwakuhe mithemba ya mirimu kugite mirimu na turona irakuruhana no horo wa toxin. Yes. Ngai witu aroturangira makiria. Yeah, ugo nikyo tugaga tip. One prevention. Na nikyo tugaga if you want to live a good long healthy life, you have to be detoxing after every 2 good years. Na turauga ati the more technology improves, ruhe andu tugukinya turi detox ama yearly. Ukahothira dacia go detox ndego craze guthambia na njuga dacia go detox ti dacia gutuma uthike oro kihuthu asa ni dacia go support excretion organ yaku na stiagiro gukocia thiko imwe machini ciaku cia guthambia thakame kahora tondu tikiko ati kiuma ho nego thigura urathigura nigikoke urateithia kiria kirari mwiri-ini giga rapid is like catalyst ni kugerogera feed ya guteithĩrĩria maundu ma tuga niki tuga maundu ma mothe ni undu wa thina wa uric acid erere haga gout andu na mati understand how uguo gikorwo we how we concern ni urenda gukona interest ya guthoma horo wa toxin no horo wa gout no igira haria www.drchris.co.ke ukorwo gitauko makirio horo wa gout na mirimu wengi ona mathina mau mada turio mario website ini kana uhure thimu yakwa ya ujurie kiurio giothe 0721 500 900 0721 500 okoro kiuria ki concern yoyothe tondu next no tuko discuss dikan tuko twakoro tukirikia uhoro wa rheumatoid arthritis no ria yukaga niki yeah. Dr. Chris Wambui guko mitambo-ini akameme kayuka muingi tugicokereria ica ikuhe ni tugukorwo tukimurika ciuria igiri ithatu tukirikireria no ndagitari no wega tutanaikiria utwire dalili imwe cia iyo ni rheumatoid arthritis. Yes. One ni kokolo ni rehaga stiffness do joints kaga kokoro sigitamburuka wega ukaigwa mundu marungo make ni marakeka muno niyo ndio njugaga is the best time to go to the hospital tondu wekiria waga no synovial membrane the reason why rheumatoid arthritis irago ndihonagwo ni undu wa kwaga dawa igucokia synovial membrane but the best thing at health link not hota gucokia ki synovial membrane uguo soft kerekaka that really ni reha kindu gitagwo deformities ugakora ciara cia mundu ni cigogonyarire ni araigua kuigua tari kuganda ni reha uhoro wa kuganda na ni rehaga joint kuiba na gukorwo mostly no ndo agukorwo synovial membrane yagiteri akaigua mostly ria kwagia ehori marungo make ni mararoka muno ugo locking of the joint kugonyana kukeka marungo na gukorwo mostly joints cia kustiratamburuka cia moko muno ndo cia moko na no irehaga thina wa numbness kuganda no naguo hethi nungi uko concern kuri andu aingi thina tweteka sciatic nerves sciatic nerves ni kuga we ni ugandaga mostly kuma westini yaku kuthi maguru no gakora andu aingi ni maturite therapy na magakorwo makinywa dawa cia nerves high chances no mage guteithika na dinogo makwaga guteithika tondu matingihona tondu maratiriti dalili ya thina twetaga spondylitis. Spondylitis is the fusing of the disc cia mugongo riria cia komanira ri cihinyaga nerves ciaku cikaga gutwara signal wega uguo kaiguaga mwiri waku ni uraganda uguo tugaga therapy njega kana treatment njega ya thina wa sciatic nerve ni kwamba kumenya disc iriku cikomeirwo ni mugongo ni kuhatukana ciatukanite ni undu wa gukwa indo nditu kana ni kiwikite kana ni accident uru wagia nikio ugakora most of these issues ni ugukora mundu ni aratura thibitari miaka mingi augaga murimu wake no
actually ndaina murimu ati that wagiro kumuikaria thibitai kwa hinda iraya, but because we need to ensure that ni turasolve mathina mayari ni wega mundu agakona utauku na agakona understanding ati spondylitis akasetika nerves no ireho ni thina wa mugongo kana thina wa back na noho tugire thina wa back na guno ureho ni thina wa nda. Uguo ni wega mundu agatiga gukwa kirash guthi kunywa dacia nerves kana gwiko therapy atakwa understand niki actually kira develop tondu riria pressure nyingi kana thina wa digestion wa elevate mugongo-ini ugutuma mundu akona numbness na numbness iyo ri igutuma ukona thina wa nerves. Ica ikuhe nturashokereria rigitari tukoro tugitiriha. Flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Thank you. Negwekidira ka mutaboine wa kameme kayoka muigi. Introducing. Kwina njira njerũ ya guthaka Cheza Sita. Twira mani nyokolia munowe. Na njira ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ucio kirohora mwega biũ kwagira rimwe. Ini thaka Cheza Sita faster makĩria ukihũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa thita na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ Mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking, overspeeding muoyo waku wĩna bata. Driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character, discipline, patience. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwagi, Limuru, Gatundu, Kikuyu, Ruaka, Banana. Wĩteithie Juja, Makongeni, Ruiru, Gaciĩ. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Ndagĩkewe mwe nayo tutanathie metha-ini ya mohoro na moro wa Njikũ tugukorwo tugitiriha gwiciria ndi murutwo mwega ri arthritis icio ingitwatigaria ni rheumatoid spondylitis na osteoarthritis kana ni Osteoarthritis. Atendo wetagwo osteoarthritis. ai lego ndagĩtarĩ Osteoarthritis. tafadhali osteoarthritis ndageria ugata homo pithecus na ile tothemaga arthropithecus ndagĩtarĩ tũrĩkĩrĩrie monocotyledon cia biology ya mĩrimũ ĩnyitaga mbembe. Yes, thank you muno muthikiriria kwa marĩtwa nĩ Dr. Chris Wambui kuma kũrĩ HealthLink. HealthLink tuko mũciĩ mũnene Nairobi, Commerce House kana hakuhĩ na Kenya Cinema. Mwena wake no tuko harĩa Mumbi Plaza second floor ya Mumbi Plaza hakuhĩ kwa DC. Mwena wa Naikuru tukoragwo mukore, mwena wa Naikuru, mwena wa Gĩtengera tuko harĩa Trade Center opposite Eastmart. Ningĩ no tucerere website-inĩ itũ www.drchris.co.ke kana no tuhurire namba citu cia thimu 0721 500 900 0721 500 900. Ungĩkorwo na kĩũrio gĩothe kuhusiana na ũgima waku wa mwĩrĩ, ũhoro wa toxin, ũhoro wa mathĩna ma nda, ũhoro wa mandashu, ũhoro wa nginya concern ya arthritis ĩrĩa twakorwo tũkĩaria, mostly tiga gũkorwo ũkĩmakio ũkĩrwo atĩ gũtirĩ dawa ya arthritis, tondũ twĩna solution ĩrĩa tũkoretwo tũgĩteithia andũ aingĩ. Nĩ 0721 500 900 0721 500 900. Ciria wapa na ngenge mũkũrĩtie namba nĩ mamenyita ica ikuhĩ nĩ ndungata ya Ngai Pastor Beth Wachege na irio cia kĩroho.